Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura na ndagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ oro rĩngĩ ngĩkũrehera tabarĩra njerũ mũno na thaka mũno ya How We Met. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũrarehe endwa magatwĩra kũrĩa monanĩire. Ririkana Ndinda ngĩkwĩra atĩ wendo umaga kũraya na nĩ ũkoretwo ũkĩona kuma tabarĩra iria tũrehete mũndũ agacemania nonge na Ngai akamanyitithania magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ toguo ũrona nĩ hwaĩ-inĩ ihinda rĩa kũrĩa supper tumana wa Githurai kundu kwina family yendanite muno mwanake na muiritu munini muno no nĩ ithe na nyina wa ciana igiri na ni Veronica Kirago na Benson Kirago na nĩo magũkorwo magĩtũhe rũgano rwao muthenya wa ũmũthĩ. Tumenye atiriri hindi no Benson ari mwarimu ri nake Veronica ari murutwo ri gwathire atia ngoro ciao cikigucanĩrĩria. Tutanaingira thĩinĩ wa ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ nguririkania atĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dream Land and Properties Limited na nĩ ngũkwĩrĩte oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ atĩ nĩ tũkoragwo na project kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩ tũrĩ nacio kũrĩa Matu na nĩ tũrĩ na ingĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Na nĩgetha ũkorwo ũgĩthererwo makĩria nĩ ũndũ wa project ici nĩ ngũkorwo ngĩkuonia mbica itiganĩte o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno na ningĩ no ũkorwo ũkĩhũra namba 0721870822 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na director wa Golden Dream nĩwe Fred Kahura akũhe ũhoro makĩria na makĩria ya ũguo no ũcerere wabici citũ kũrĩa Bidii House thĩinĩ wa Ruiru town 3rd floor na gwĩtũ makinya tũgũtwaraga staircase-inĩ ũgathiĩ o nginya thĩinĩ wa wabici ona kũu nĩ ũgũkorwo ũgĩtungatwo na njĩra nene mũno. Kĩrĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wanyu Veronica na Benson? Tũrĩega mũno. Tũrĩega. Thengio mũno. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu gũtũnyita ũgeni. Tuoka mũkĩenda kũrĩa supper na ithuĩ. Tũtirĩ itherũ. Tũkũmũtaranĩrio. Mwatinda atĩa? Tũtinda wega biũ. Okay, tũkwambĩrĩria nawe Benson. Geithia mwĩroreri, mwĩre marĩtwa maku na ũmũkaribishe thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Rĩtwa nĩ Benson Kirago wa Kunga na nĩ gũkena ngenete mũno nĩ gũkorwo kĩrathi-inĩ gĩkĩ gĩa Karo Kĩnyugo. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri, ngũhoya ũkorwo ũtegete matũ wega nĩgetha ũthome kaũndũ kuma kũrĩ ithuĩ kahota gũgũteithia kana ona gateithie mũrata waku, nĩ tondũ kĩhiko nĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Ngai na no tũkena mũno tũkĩigua andũ aingĩ magĩkũngũĩra ũhoro wa kĩhiko. Nĩguo. Thank you so much. Veronica, nawe geithia mwĩroreri na mũnyite ũgeni. Mwĩroreri ndakũgeithia kwa marĩtwa njĩtagwo Veronica Muthoni wa Kirago na nĩngenete ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ na Karo Kĩnyugo thĩinĩ wa kĩrathi gĩake kĩa ũrĩa twacemanirie How We Met. Nĩ ndĩroragĩra tabarĩra cia Karo especially icio cia gũthomithia andũ na nĩngenaga ndaigua atĩ he andũ marauga nĩ marriage works. Ona ithuĩ twĩna Benson we are a witness that marriage do work. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkorwo kiuga ciugo igĩrĩ ithatũ kĩrĩa ũkuona kĩega harĩ ithuĩ no woe no kĩrutithie wĩra. Wow, thank you so much. Na ithuĩ tũgacokia ngatho tondũ ona inyuĩ gwĩtĩkĩra gũshare rũgano rwanyu na ithuĩ na gũthomithia andũ nĩ ũndũ wa bata. We don't take it for granted. Thank you mũno. Tũkwambĩrĩria na kũmũmenya hanini. Twambĩrĩrie nawe Benson. Benson, kwanyu nĩ kũ, waciarĩirwo kũ na ũthomeire kũ? Ũtwĩre tu na njĩra nguhĩ. Okay, thank you. Niĩ njiarĩirwo itũũra rĩa Nyandarua. Village itũ ĩtagwo Kahoro, kũndũ twaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Demi, Kahoro village. Na gataũni gaitũ karĩa karĩ kanini getagwo Demi, no kaingĩ twakĩĩtanagia na Karau tondũ nĩyo yakĩmenyekanaga mũno. Ngĩcoka ngĩthomera primary ĩtagwo Demi primary, ngĩcoka ngĩthiĩ high school Nyahururu Boys. Ndauma Nyahururu Boys ngĩthiĩ KU nĩkuo ndapasuire biomedical engineering. Na thaa ici niho ndina kambuni niho ndutaga wĩra wa kothi ya ndekire ya macini cia thibitarĩ na kambuni ĩtagwo Nairobi Enterprises. Na ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere toguo ndĩragĩthiĩ ngĩandĩkaga karũgano. Wow, nĩguo thengio mũno. Na mũciarĩtwo mũrĩigana Benson, kwanyu wewe wa kaigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ timu ya mũbira 12. Tũciarĩtwo tũrĩ ciana 12 na igĩrĩ
na niĩ ndĩ wa 11 ndĩ hakuhĩ harĩa Kahinganda. Wow, mũtigĩkenaga mũno mũrĩ aingĩ? Ithuĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ mũno twacemania tũkorwo tũhana tarĩ gĩcagi kĩgima. Na ũguo nĩ wega mũno. Asante sana. Veronica ũciarĩirwo kũ nawe na ũgathomera kũ? Okay, niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Moro. Moro nĩ na kũrĩa ũguo mwena wa Rift Valley, twagĩtaga Rift Valley. No nĩ ngũcoka nyume kuo mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩno ya haro njuke gũkũ rĩu gwĩtagwo Nyandarua kũu kwa Benson. No ti kuo ti gatũra kamwe, nĩ gatũra getagwo Rumathĩ. Na kũu ndaumire ndĩ class 6 ngĩũka gũkũ na gũkũ mwena wa Nyandarua ngĩingĩra class 7 na ngĩenderea na mathomo kũngĩrĩkirie ndemi hau na ngĩcoka ngĩthiĩ ndemi secondary. Na hau niho ndekire my form 4. Okay, na rĩu we Veronica rĩ, onawe kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana na wĩ wa kaigana? Tuciarĩtwo twĩ nuthu yao. Atandatũ? Twĩ nuthu yao ithuĩ twĩ 6, 5 girls and 1 boy. Our boy is our last born. Niĩ njiarĩtwo ndĩ wa gatatũ. Good, very well. Rĩu nĩ twarĩkia kũmenya at least o kũrĩa mũndũ umĩte. Ngũcoka kũrĩ we Benson. Ũgĩkũra Benson hihi rĩ, nĩ weciragĩria mũtũrĩre waku wa hau kabere ũngĩgatuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na mũciĩ waku, angĩkorwo nĩ weciragĩria rĩrĩa ngatuĩka mũndũ mũgima nĩ ngĩenda kũgĩa family yakwa, hihi weciragĩria mũtumia ũhana atĩa, warĩ na qualities irĩkũ, na wahoyaga Ngai akũhe weki, nĩkĩ kiu wahoyaga Ngai? Niĩ wa mbere tũrĩa nini tũngĩerirwo nĩ tũkahikania nĩ twaregaga mũno na nginya tũkarĩra. Na nĩkĩ gĩatũmaga? Kĩrĩa gĩatũmaga ndiũĩ kana nĩ tuonaga tarĩ ũndũ ana funny mũno. No ndakinya high school, especially kuma form 1, ngĩambia gũtaũkwo nĩ maũndũ mamwe. Niĩ ona ndĩ form 1 ndahoyagĩra mũtumia ũrĩa ngahikia. Ala, nĩguo? Ndahoyagĩra mũtumia ũrĩa ngahikia, ngera Ngai ngĩenda mũtumia mũhoi na mũtumia wĩna gĩtĩo na coke anjiarire twana twakwa. Rĩu niĩ ndahoyaga na nĩ ndandĩkaga thĩ, nĩ ndandĩkaga kabuku-inĩ kĩrĩa gĩothe ngũkorwo ngĩenda. Ona gabuku kau ndĩona ko nginya thaa ici. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya gũkũ rĩ, kuma Nyandarua nginya Nairobi na kabuku kau? Ndandĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrahoya. Na rĩrĩa rĩu mũtũrĩre wagĩkinyire harĩa hakinya ha kũhikania ndĩakĩonire. Na ngĩcokeria Ngai ngatho mũno. Thank you so much. Kabuku kau narĩ kauma nako. Veronica wĩrĩ, weciragĩria atĩa ũhoro wa kĩhiko? Nĩ kairĩtu ge kanini mũno nĩ geciragia niĩ ngenda ona nona na rĩmwe dreams itarĩ real. Hihi we weciragĩria atĩa ũhoro wa kĩhiko na wendaga hihi mũndũ hana atĩa? Okay, ona niĩ reke njuge ndĩ mũirĩtu mũnini nĩ ndaugaga niĩ nĩ ngahika. Niĩ ndakinya handũ ngauga ndikahika tondũ twĩragwo ciugo iria wanauga na hau no cikorwo ta rĩngĩ nĩcio cikuohete nginya thaa ici ũgakorwo ndũrĩ wahika. No niĩ hakwa nĩ ndaugaga nĩ ngahika ona okorwo nderetwo nĩ mũciari single mother. Niĩ hakwa ndauga atĩ ndikũhika, nĩ ndaugaga nĩ ngahika. Na ũndũ ũrĩa o ta ũrĩa andũ othe mahoyaga, I was saying no nyende mũndũ God fearing. No kuga tugaga I would like a God fearing man, a hard working, no gakorwo ta rĩngĩ ndũranyitio ũguo. No niĩ ndaugaga no nyende mũndũ ũĩ Ngai. Na rĩu koguo rĩrĩa ndacemanirie na Benson na ngĩigua mũndũ ũyũ before tũtigane ndaraga kũgweta ũhoro wa Ngai kana akauga nĩ Ngai ũtũmaga gwĩkĩke ona ũguo, nĩ ndambire kũigua nĩma nĩguo nĩ tawe mũndũ ũrĩa ndendaga. Wow, nĩ weka wega nĩ kuga rĩrĩa wacemanirie na Benson. Reke tũke hau gatũrũ-inĩ ka ũhoro. Benson nĩ mwacemanirie na Veronica kũ? Hau nĩ warugano rũkoragwo tondũ kuona Veronica rĩa mbere ndamuonete 2014 na 2014 ndamuoneire demi secondary. Ndarĩkia second semester nĩtũthiaga long holiday. Ndio wewe university? Ndio university. Na kĩarĩ demi? Na kĩarĩ demi. Arĩ form? Arĩ form 4. Ũcio nĩ gũcokera cokete rĩu hĩndĩ ĩyo 2014. Rĩu twathiĩ long holiday ngĩthiĩ volunteer gũthomithia ta peer teacher. To rĩu gwitũ na secondary ya kũrĩa thomagĩra rĩ, actually tũriganĩtie na bara. Rĩu ona ndonaga secondary ndio mũciĩ.
so ngĩthiĩ volunteer na ngĩheo kanya kau ga gũthomithia na to rĩu ni ndakĩhĩtũkĩte sciences na mathabu rĩu ngĩheo gũthomithagia sciences na mathabu gĩthomithia rĩu nĩ kwagĩrĩ na AGM nĩ ona njigua rĩtwa AGM ngaririkana handũ hau to rĩu nĩ acokerete na nĩ arĩ na wendi mũno wa gũthoma akĩrũgamithio nĩ principal rĩu hau nĩho ndamuoneire rĩa mbere arũgamithio ngigua tu kĩondo kĩa njĩra no korwo no agatuĩka mũtumia wako na niĩ are you for real nginya ngĩũria rĩu ndambia gwĩciria maũndũ marĩkũ na ndĩrakĩte gũthomithia no ngĩgĩteanĩria ũhoro ũcio ngiuga ũrĩa Ngai agakĩenda rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩmuona rĩu ngĩambia gũkĩgĩa na interest ngona ũrĩa athoma to ndaiguire nĩ mũndũ wĩna bidii wĩna focus rĩu ngĩkĩambia nĩ rĩu ũgĩthomithia no ũgũkĩona arutwo arĩa mena focus arĩa mena determination rĩu ngĩona she is very determined na rĩu to nĩ ndagĩthomithia mathabu na arutwo kaingĩ nĩ mendete kuonio mathabu na rĩngĩ chemistry rĩu ndathiaga ngamuonia agoka kũũria rĩu ngĩgĩa na interest mũno ndagĩthiaga gũkĩona no nĩ ũndũ wa relationship ya mwarimũ na mũrutwo nĩ gũkĩenda gũgĩtigia ka respect karĩa rĩu tũgĩthiĩ ũguo agĩtuĩka my friend ngĩagoka okorwo nĩ na kĩũria ngamuoria rĩu hamwe na arutwo arĩa angĩ rĩu ũguo nĩguo ndamumenyire rĩa mbere ndamuonire rĩa mbere no rĩu to niĩ kenjuge ndarĩ na principle ciakwa ndingĩarĩirie kana ndingĩambĩrĩirie relationship na to nĩ mũrutwo no ngiuga no korwo rĩrĩa akarĩkia ngo make sure ndakirĩte ka contact nĩgetha ngamuona arĩkia form 4 tĩrĩ nawe Vero nĩguo kamwanake umĩte campus na nĩ twĩ gĩcagi mwanake umĩte kambĩ atharanaga ta ngima hiũ na arĩ ngumo itũra igima nĩguo kana nĩ ũroka gũthomithia ta twĩre we kahinda kau ga gũtwarire atĩa ihinda-inĩ rĩu nĩ oka thukuru nĩ arathomithia nĩ ũrathiĩ ũkamũria ciũria ta twĩre kana we hĩndĩ ũkorĩ na tũmawĩigwi warĩ natuo hĩndĩ ĩyo oka gũthomithia rĩ reke njuge ndirĩ ndakorwo na ũndũ ta ũcio wa kwenda gwĩciria ũguo no niĩ hakwa no njuge ndamwendete ta mwarimũ mwega ta mwarimũ ũrĩa ũkoragwo wĩ readily available wenda gũthiĩ kuonio mathabu hau akũhe wĩra wamũtwarĩra make nĩ gũkora nĩekĩte ũguo ndũgũkora atĩ nĩ arakũria nĩ ndiganĩirwo nĩ ibuku harĩa ũraigĩte so niĩ ndamwendete ta mwarimũ wĩna kĩo ona oka kĩrathi tini ndĩika okaga tu atĩ akaũria tũrathianga atĩa okaga harĩa ingĩ no amĩkaga cwarigia harĩ niĩ nĩguo njĩraga nginya ũmũthĩ ũyũ so reke njuge nĩ ndamũhete gĩtĩo ta mwarimũ ona okorwo nĩ mwanake mũnini tondũ nĩ wega gũkĩhe mwarimũ gĩtĩo ona ngwĩciria gĩtĩo kĩu nĩkĩo ngaroraga mũno nĩ ndamũhete gĩtĩo ta mwarimũ na ndingĩendia atĩ maũndũ makuga atĩ ndĩaingĩria wendo-inĩ no afterwards tondũ nĩ twakĩheanire nambari nĩ twagĩcokire tũkĩarangi ũguo nĩ ũhoro wagĩũkire nĩ tũroka ho nĩ gũcokera wakoretwo wacokera form 4 ndakoretwo ndacokera nĩkĩ ta njĩra gĩtũmi kĩa njokere nĩ ndagĩte B-, ndarĩ mũrutwo werutanagĩria mũno onokorwo ndathomaga with a lot of challenges. I was in a day school nĩ nderutanagĩria mũno na ndanyita B- ndaiguire ta ĩtaina kinya harĩa ndendaga tondũ B- ĩyo yatigĩtie point nini yathi ya B- ya 59 na niĩ ndatigĩtie point cigana na nginya 59 ngĩona ingĩcokera rĩ ona toko no nyite kĩrĩa B kana ona B+ tondũ nĩ ndeĩtĩkĩtie mũno no horo ũrĩa wĩho karo nĩ atĩ ndacokera nĩ ndadropire pole ũndũ wanjiguithirie kĩeha mũno no nake akigua kĩeha tondũ ndaciire nake no na rĩu nĩ tũrarangia ũguo na akigua ũru mũno tondũ nĩ onaga kwĩrutanĩria kũrĩa nderutanagĩria nĩ ndadropire being a supplementary student nĩ umakagĩrwo kĩgeranio with a lot of harshness nĩguo ndacokie kwĩrwo nĩ mama witũ ũkoragwo wĩ mũrutwo no rĩu ngĩkĩra Ngai nĩ wega tondũ ndiaumire ũguo ndiacokerete nĩ ũndũ wa mwarimũ ũyũ ndacokerete nĩ ũndũ wa gĩthomo no nake Ngai he kĩndũ kĩngĩ endaga ngauma nakĩo thaa ici nĩguo ndaukaga ũguo nĩ njĩra Ngai nĩ wega atũmire ume na Benson Benson tĩrĩ atĩrĩrĩ ngoro nĩ yakwĩra ndĩ mwarimũ no nĩ mũrutwo onakorwo ndaigua ndĩ mũgucĩrĩria harĩ we rĩ ndigwĩtĩkĩra kuona nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru
gwakinyire hariu ugituika ati riu na contact ni tugucenjania na riu tutiga kwaria cia mabuku to extend hanini cia ngoro ni karo ndetereire arikitu tondu kiu no kio giari kiremithia arikia ngimure ndenda tucemanie riu twacemanirie wega kwari December ndio twacemanirie nake ukimwira ni ndenda gukuona ngimure ndenda tucemanie ni kwari na thimu ari nayo hari na thimu ndiakire na thimu actually na ndio tondu akoretwo arikia ni athiaga irathi cia computer yo nani nilio twagiuka mucie holiday ngikimana ndenda tuonane nduragia ndikinya ri nigetha ndimuone so ndoka ndakinya ona ndietereire undu ungi ngitaima riu makiuma to makimagira afternoon riu tugicemania nake riu tugiuka tukiaragia makiuma na kushukuru tukiaragia riu ngimwira uria nie ndirenda kimani ndenda mwiritu take tondu nyonete ni mwiritu wina kio ni mwiritu mukide guda na mehemehe no kikiro to ni ndiendete muno mundu ra wina panganga muno nda mundu ekindirite kaundu tie ni undu wa point ire irago cia muciti como nima riu au ni handgenagia muno coka ngiona ni mundu urathikiriria mundu mungirizo nake na bado ona mwatigano kaigwa mundu ucio ni uraigwa no ubange future nake ukona ni hena uhotekeku wa gubanga future nake riu tukiambiriria hau tukiambia ku date tukidate few that is in 2015 tunaona ale twacemani 2014 tukiambia ukidate no ndiagikarire muno gicoka cukuru wacoka ni ukomo miss muno twaragia muno ndamwiraga riu otwaragia rucini ndauma kirathi ko ndauma kirathi ga muhurira na message tathiraga actually na twagura message iria cia magana mere message magana mere na ni ciathiraga ugakora ni wagura ingi kwaraniria gutumanira message cia encouragement to ni twakiaragagia muno especially na riria ajirire ni afeel ndaiguire uru muno tondo naga akiona na riu na dabiti kuona riu ahituka gukaringi KU unaona riu tukuhaniriria no riu gwiciria kiroto giki kiamba gikigwa no tutiatigire kwaria riu agithio na mbere agithia akitha wira handu primary hari athomeire ni aheiro no turaria riu 2015 that is the second year akinya second term second semester ne twari ki second semester tuthiaga internal workshop riu kushukuru tukona ngiru horo wa itima tukathie lab nita within that lab tumwenda hari ndo happen na no ni affected muno muturire-ini to ndari twathiaga afternoon session ko twathia ko ni horo wa transformer riu ni ngithige ikara hando rumisho isitiare na andu no hari na congressman wa ikaraga ku riu goke happen ni kwa yito like yesterday riu nani ngithige ikara hau na nona ndina tools cia thitima riu nona riu ndungiruta riu ngirwo na ria ndari hau nake congressman ri okire akijuria ni kindireka hau imara hini no ikajikarita hajetereire ki jetereire tuthie session ya guthondeka thitima tondu riu transformer yari na hau mbere o hau next riu akitugithie kwa security ngirwo nyandike statement kiandika na tugicoka tukiaria na congress person riu we mutongoria ni wigwa muno gukira andu aya angi riu tukiandika tugicoka tukiaria nake na akigwa akiuga ni gutigana na ciro cio no na riu security ni moya uri details cia kuciothe to mundu na tunyagwo gibandi riu ndatunyo gibandi riu ni kugiana na kuria riu ngithingiaririe security ngimenda ndagiika muno nundu wa kuhituka ringi ngiti kuingira library makijokeria ngimariria na kijana ni sawa makijokeria riu twarikia attachment yo ngiinuka ndimucie ngihurirwo thimu kirwo ni ndirendekana gwa security ndacoka cukuru riu ndacoka nirio ndathire ngirwo ni ndirabatara gucokia ciuria gwi security ngimara ithe titenini te cira gwati ate
akijira bethi to ne board ne andu ega mani magukwarĩrio wega me explain hĩndĩ wĩna kĩmako ngoro hĩndĩ ndĩna kĩmako to rĩu ndĩarigwo rĩa ngwĩrwo to niĩ kuma ndĩ nathari niĩ ndienderwo ngĩre mũciari ndirĩ ndaheo suspension na ndũ wahutia kĩndũ kĩa mũndũ niona ndarĩ arutwo magwo me obedient rĩu actually ona ndĩ high school niĩ ndiaumire hũrĩtwo onarĩ kana kũheo punishment so rĩu ndacoka ngĩkiuga nĩ sawa na gũgĩcoka nĩngagĩthiĩ ndĩmone na ngĩkĩrwo nĩngahũrĩrwo thimũ rĩu niĩ ndatuire njĩtagĩrĩra thimũ na thimũ rĩngĩ yahũragwo okorwo nĩ thimũ itaramenya ngamba ngahauka rĩu gĩkĩhappen our last born nĩajoinaga campus Machako ngĩmũtwara tũgĩthiĩ akĩregister tũgĩetha nyũmba o rĩu twarĩkia gwetha nyũmba na gwetha indo ciothe ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo hena marũa makwa ma security niĩ ndĩramaka ũguo rĩu ndaigua nĩ marũa rĩu ndaũragia nĩ maki ngwĩrwo atĩa tondũ rĩu ndacokete cukuru na ngaregister na rĩu ndoraga my brother nĩgetha ndoka rĩu no gũka gũthiĩ rĩu na mbere na kĩambĩrĩrie first year yake we niĩ ndamwĩrire rĩu hau hangĩrĩ ithe ndũkũhota gwetha indo na kĩ kĩnjĩra nĩ sawa nĩngũhota ndoirio ngari ya direct nginya Nairobi ndoragia rĩ kinyaga ngĩũka ngĩthiĩ direct administration ngineo marũa niĩ ndietereire ndamathomeire gatĩ-inĩ ngĩthoma kĩndũ kĩa mbere ndonire rĩtwa suspension ngĩgĩthoma rĩu wega ngĩthoma maita merĩ nyone kana nĩma igua ndinetĩkia ngĩcoka wabici ĩyo ngĩmoria marũa maya mũico nĩ makwa maya makĩnjĩra rĩtirĩtwa rĩaku rĩ hau na administration ngĩigua ndinaiganĩra ngiuma hau ngĩthiĩ gwa security ngĩmoria maũndũ kaĩ twauga nĩ twarĩkia cira kaĩ gwathire atĩa kĩnjĩra tũtiaugire no gathiĩ ũmere we ũgakorwo ũme-explainĩre magwĩta na ũhoro ũcio ũthire ngĩigua na rĩu marũa mandĩkĩtwo atĩ ndahetwo anga mathaa maigana mathaa 12 ngorwo njehere ũkorwo wa bucket kuma kũu ũguo no ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ ndathiĩ hostel kũrĩa ndaikĩrĩte rumu ngĩkora nĩ heirwo mũndũ ũngĩ so niĩ no mĩrigo yakwa ndoire ona ndoire nguo na briefcase indo cia kũruga ngĩtiga kũu ngĩinũka wainũka nĩ ũkũmwĩra ũrĩa gwathiĩ hĩndĩ ĩyo ndiambire kũmwĩra to rĩu nĩ ũndũ mũritũ ona no one ta ũgĩcina mbica auga ngiuga ngaboka kũmwĩra in person ngĩkĩhũrĩra my father hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ndaheo suspension nderwo nyinũke akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra nderwo atĩ nĩ ndaiya kana nĩ ndĩraiyĩte akĩnjĩra we ũka nĩ ũtũgũka twari ngĩgĩũka niĩ tũkĩaria nake akĩnjĩra we gamba ũikare mũciĩ no akĩnjũria rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩno ĩrĩ wandĩkĩrwo rĩ ũkwenda atĩa ngĩmwĩra niĩ nĩ ngweterera nĩ ngacoka nĩgetha ndĩkie kothi yakwa akĩnjĩra koguo nĩguo twĩte rĩ nĩ sawa niĩ ngĩkĩhe muoyo no bado ndaigua ndĩna stress to rĩu nĩ ũrageria ũrĩtio nĩ mũndũ nĩkĩ ũreka mũciĩ ũndũ ũcio na tibia ciagire cia ciagire tikĩ rĩu ũkaigua ndaigua ndĩna ire iritũ mũno weraga andũ atĩa makũria niĩ ndamera niĩ ndamba gũtiga cukuru to rĩu wambia kũma-explain to harĩ ũndũ ũngĩra mũndũ ũrogano rwa rũgarũre na rĩu handũ ũguo rĩu ndera mũndũ ndamba gũtiga cukuru nĩngacoka rĩu ndakira ũguo ngĩririkana no thiĩ ngethe wĩra ngĩthiĩ ngĩũria oku secondary nda volunteer rĩu nona already nĩ marĩ na good name no ndigũkĩmera nĩkĩ gĩathiĩ na mbere ndigagĩthũkia ngĩthiĩ ngĩheo wĩra na ngĩambia gũthomithia rĩu ngĩambia gũthomithia rĩu ta BOM teacher ngĩthomithia rĩu nona on the other side yarĩ advantage bado to rĩu nĩ tuonire time mũno to nona rĩu Vero mwena wa primary na nĩ rĩu ndĩ secondary we nĩ gũthomithia arathomithia rĩu nake nĩ gũthomithia nĩ agũtwĩra ũrĩa akinyira hau agĩthiĩ agĩetha wĩra primary na nĩ rĩu ndikĩrĩ kũrĩa secondary rĩu tũkĩambia tondũ twambĩtie kũdate kĩambia kũdate piũ twacemania okorwo nĩ rũcinĩ tuona time lunch time kana break time arafu hwainĩ niĩ na hwainĩ rĩu ndaumaga cukuru
ndarikia tumawira mucini ngainũka rĩu ndainũka ngathi ngamuona na tukuikara gatwarangi to niona mucidia ndioikaine muno no horo wa kudate kana ndetete muno horo itu muno uguo na kana icera ni ndoikaine thitauni kanitha muci niona enda kunjetha ungianjethirie ko gutatu hindi yo riu ri murona na riu ni arathomithia na we ni ucokire na kuna ona wira ri ni ukumwira riu ri aguthire na mbere wa mwiri at what point riu no ine ndamwira ni ndei muci akiamba kurigwo ni kingimara ni nguka gukwira riu ngiuka ngimwira uria gwathi onake ni gwire oru muno na kini understand riu ani understand no riu ngiamba ngigwa wega ngiona at least gutina thuka riu akeni encourage tukiambia riu kwarangagia tukacemania hwaini tukacemania thaa mũgwanja riu urata witu ugigithii urikirite haya mbere ndina ciũria igĩrĩ harĩ wĩkonainie na kĩrĩa twakorwo twerwo ni Benson. Wa mbere ri reke twambĩrĩrie na haha oka kwĩra atĩ kũrĩa thukuru nĩ gũthũkanire na nĩ aheo suspension no nĩ mũndũ wendete mũno nĩ hĩndĩ mũracemanirie waiguire atĩa? Reke njuge hakwa amba he rũgano rũu ri niĩ ndiarwĩtĩkirie tondũ ndionaga ta angĩkorwo ĩkĩte ũguo rero ni kuregana na ruo biũ kini kuicoka njĩtĩkie no ngona biũ haha ni kũigĩrĩrwo no muthu ndindetĩkia oficho na marua maugaga attempt no na ti ũndũ ekĩte ya tuge no mutino tu amugwĩrĩire ndiarwĩtĩkirie na ngimũri maita maingĩ mũno ni ugariri gũthiĩ kũna uge ũno onokorwo ndikĩũĩ mũno ni kũu campus ndagera imuno kũmũri ni ucokire kuomere kana no makumeke athi akiuga nĩ mekire atĩ nĩ athire kuo marega biũ na biũ mauga no etereire nginya kĩrĩa hau nĩ ndambire ngĩrigwo bũrũri ũyũ tũtũraga ni gũtirĩ mũndũ ũkoragwo angĩhota gũkorwo nĩ ti mandũ ikĩte ũndũ ta ũcio tukiuga nĩ sawa ũrĩa kũrĩthiĩ noguo gũgũikara no ndikuga atĩ nĩ wendo wakwa nĩ ndagũithirie harĩe tondũ nona nĩ mũndũ trustete thikũ icio nini twamenyanĩte before acokeri nĩ mũndũ trustete nĩ mũndũ ciugo ciake akĩaria na kanua gake nĩ ahota gũthima mũndũ ukona nĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa karo ndũngĩikara na mũndũ mweri tuge mweri ũcio ũngĩ ũkorwo ndũrahota kũmenya mũndũ ũyũ ahana atĩa so reke njuge nĩ ndaiguire ũru hakwa no at least accept ũndũ ũcio na ndwamũtiganĩire tondũ nĩ agerera thĩna ũcio haya njoke harĩ kĩũria gĩa kerĩ tũgũkinyanĩtie nawe haha warĩ high school no nĩ ngũkoretwo ndamũria arĩkia high school nĩ mwacokire mũkĩonana he mũthenya akũhũrĩire muonane ndiatwĩra kana kwarĩ December kana kwarĩ mũgĩcemania mũkĩonana na agĩkwĩra ũrĩa ngoro yake ĩraigua we waiguire atĩa agũtarĩria ũrĩa kũrĩ na twĩre ngoro yaku yathire atĩa ĩkĩacceptaga atĩ nĩma nĩ mũkwambia ndũgũ ya wendo nake? Ndaiguire ndakena mũno wakira ũgĩthiĩ na bara ũkeyaragĩria kuuga Ngai nĩ ndona kĩrĩa nyendaga mũndũ ũrĩa wendaga ũrĩa hana mworirie wake mũno na ti mbia tondũ Karo ndigũkwĩra haha nĩ mbeca tondũ mũndũ ũyũ arĩ second year university so he still a student mũndũ nginya ũra depend na aciari ake no ũrĩa araria na mĩkire yake ya maũndũ nĩ ũrona mũndũ ena future ena future ati mũngikarania nake no akorwo atarĩ kĩndũ thaa ici no future ena bright future so reke njuge ndakenire na ngĩmwenda makĩria na wendo witũ ũgĩthiĩ ũgĩkũraga ũguo mwacemania rĩ mwĩko ũrĩa Nyandarua dating yanyu mwathiaga kũ? Niĩ dating itũ rĩ ndiũkana ũndũ ũcio no atu affectire nginya thaa ici rĩ yarĩ gĩthaka-inĩ githaka azin kũndũ gũkũ koraga kwĩna tũmĩtĩ mahuti tona tutige kuga tũmĩtĩ tondũ nĩ ta mĩtĩ ya mĩgaa no ĩkũrĩa Nyandarua nĩ kwa mĩtĩ ya mĩgaa ya kũndũ kwĩna tugacindi kega ka mahuti kũu nĩkuo twaiguaga the best Karo na ũndũ ũcio nginya thaa ici kĩhiko-inĩ ũyũ tũrĩ angĩkorwo free ni ukora ni turathi kundu na guku kundu ukona mahuti na guku uguo na guku reri-ini ni ukora ntrenda muno na kuu uguo so reke njuge dating site itu yarĩyo ingĩ niĩ ngakua tũmaĩ o kana tũmĩthiguiti na ta magatu gũtinda ũguo nĩ cia tũhũnagia ndimenyaga nĩ atĩa gwathiaga na mĩario ĩtathiraga mĩario kuma rũcinĩ nginya thaa ithano nĩ cingĩatũkorire cio ũtukũ hau tũkĩaria
Ndio mami wanyu nĩamenya kwĩ mwanake ngoro yaku aunangĩte kunanga. Nĩ gwathiĩte ũguo no nĩageragia kũnikucona kanjĩra mũthoni ũguo thiaga rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũgaikara mũno tondũ nĩ karo hakinya we ũhoro wa wendo nĩ ũkora nginya nĩ ũrahenia aciari agakũri karĩ kũu mũkamera na nyuma na gũkũ kanitha nyuma kesha ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wakorwo ũrahenania naguo andũ makanoni njĩra ndĩmenyerere mũno no nĩ gwakinyire ũguo Benson agĩũka gwitũ o tũkĩdate akirehe agĩũka akiuga nĩ ngũka gũcera kwanyu hindi ũraigua atĩ ũguo nĩ agũka gũcera kinjuge ndamakaga tondũ nini nderetwo nginya nĩ guka arĩ o hau mũciĩ so nĩ na guka itwarĩ hash no tareke ngwire karo rĩrĩa mwanake ũyũ okire mambirie kwaria nake wow kwaria no reke tũtakinyĩte hau rĩ mũthenya wa mbere gũkari twĩ hau gori komamia monera dirisha-inĩ tonda mami he mwanake ũroka ntarugĩte mĩkorogo na nĩ andeithagia nginya kũruga tũgĩbangaga hau rĩu mami twarĩ hau akĩcuthia dirisha-inĩ akĩnjĩra okay githĩ nĩkĩo mũthoni ũtakomaga no mwanake ũcio ũrĩa mũthaka nĩ anjĩririe ũguo ũndũ itakariganĩrwo tondũ okire well presentable na ana mami tu amona the first sight augire ũndũ positive no nĩ ũndũ wangenirie mũno atĩ githĩ nĩkĩo mũthoni ũtakomaga tondũ mwanake ũcio biũ nĩ mũthaka na ũrĩa nginya ekuĩte wow so nĩ no hagwitũ nĩ acceptirwo nginya nĩ sister ciakwa nĩ twamwendete mũno wow tatwire watwara kairĩtu gaka kũ tatũririkanie hĩndĩ ĩyo mwandĩtaga kũrĩa mũno wa Nyandarua matukũ manyu mahanaga atĩa mwatukithagia atĩa ni okorwo hari udirikana nginya thaa ici na nĩ acreate memory njega ni dating time itu nake tondu ndi mwarimu nake mwarimu nĩ makona free time muno riu ni twathia muno gucera na ku ni nyendete adventure muno riu twathia na ku kundu kwina mahiga tumiti tuguo miti tukaikaraga ku na niona ni agenagia muno tondu onaga ona na njuire njega ati ande kumaka gukoma nyeki-ini ngwikira ngathi ngikagira tiki ngona ni biu riu ni ndonaga ari wega muno na ndari na undu wa nui wa ucire uguo nini nyendete kindu njuge kienyeji kienyeji so riu tugithiaga tukadate tugathi na ku no rimwe ni twaugaga ringi tugathita na ku Tea Falls na kuria mwena wa Nyahururu tugathi tugaikaranga na ku tugathi ringi tukaria tugathi ringi hotel uguo na undu ucio no agenagia muno tonake ni akenaga kwanyu hĩndĩ ĩyo nĩũramenyekana gwĩ kairĩtu nĩ andũ nĩ macukagwo na kũu mũciĩ atĩ mwanake wa ng'ania mena mũirĩtu wa ng'ania rĩu hau ũhoro nĩho wambire kũhiũhĩra mũno tondũ niĩ andũ nĩmoĩ niĩ ndiarĩ mũno ũhoro wa airĩtu mũno rĩu twambia kũdate nake rĩu ngĩhana ta ndaga mũciĩ tondũ niĩ ona nĩũngĩandũmire kĩndũ nĩngũkũrehera no ngũkũrehera ũtukũ biũ rĩu nĩ thiĩ ndatahwo hakiri rĩu ngũrehere rĩngĩ na nduma biũ na wicekedia ucoke uge nĩ rambia ndũgũ ya mũirĩtu tondũ rĩu ngamonaga ta ndĩ serious mũno tondũ nona ũndũ ndwonekete mbere rĩu nĩmona ũguo makĩona ta rĩu ta ndĩ serious mũno rĩu makĩgeria kũni discourage my brothers na sisters na also my father tondũ nona nĩ akĩrwo rĩu nĩtũna nĩguo he mũirĩtu akĩrwo neta mũirĩtu wa mũrĩmo tondũ akĩma mũrĩmo ũrĩa ũngĩ arĩ wa mũirĩtu wa mũrĩmo so makageria no nuri magi koguo ni to ni mandĩrĩra alafu on the other side rĩu harĩ na story ya suspension rĩu no matingĩenda ndĩhĩngĩce rĩu mũtũrĩre-inĩ rĩu niĩ ngageria kũmera niĩ ndĩ serious na rĩu ona kĩrĩa gĩatũmaga God serious niĩ ndahoyaga mũtumia kuma ndĩ form 1 na rĩu ndahoyaga mũno ona twacemania na ku tũgĩthi dating nĩ twahoyaga mũno tũgĩtigana wow na undu ucio ndona nginya na Ngai agicoki mawa tari muno ndainũka utuko muno ringi ta thaa 5 uguo na ndagera kundu ruĩ-inĩ kundu kwĩna mahinga na kwĩragwo nginya kwĩna ngari na niĩ ndiumire ndĩmĩonete tũtiumire tũtihĩtio rĩu ndona Ngai nĩ aratũgitĩra mũno
so riu magikorwo make discourage ni ngamenya ni uguo niguo ndirenda my brother akahurira thimu akaria ni ngaigua no araria ngaria ndikumucokeria tondu ona ni munene wakwa tutigucokania no ngakiuga ngoro-ini no uguo no ni ri ngoro yakwa iri o haria ngoro yakwa iri o haria riu haikinya handu riu nginya riu my dad akiona ngandiraigua na nĩ madigua tondu ona uria murageria gukani no uguo ndigua uguo ndamwenda muno so muthenya umwe akinjira ndekwenda uhoro akinjita mucemanio wakwa na my young brother akinjira ndekwenda uhoro ucio araigua wa relationship oi na akinjira muntu ucio ndagoke guku ngĩigua hau nĩ hathuka nĩ hakuhatĩkĩrĩria ngĩigua nĩ hahatĩka ngĩmenya ciana nĩ ndirwaga haro itarahota ngĩmũtaimu muthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndenda twari na ũndũ itarĩ ndamwĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa wendo nĩ ũrũrũme fulani ndĩ na ũrũme ona kĩrĩa gĩatũmaga niĩ na ngorwo na ũrũme mũno rĩ nĩ tondũ niĩ ona ndĩ mũciĩ nĩ ndehiga ona thikũ ithatũ itekũrĩa ona kĩndũ itekũnyua ona kĩ na no niĩ ndĩraruga tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndainũka my father twaikara na sister akwa tu ũrĩa mũnene na niĩ rĩu angĩ rĩu nĩ magĩthiangĩte kwa ũguo my mom nĩ apacĩte 2012 ndarĩkia form 4 ũguo hau rĩu nona rĩu nĩ twakorwo na my sister na my sister nĩ agĩthiaga rĩngĩ wĩra mũno rĩu niĩ nĩ ndĩ kũu rĩu ngaruga ngeka atĩa tondũ my father nĩ akoretwo agĩa na accident guoko gwake nĩ gwakoragwo na problem rĩu ndangĩhotire kũruta mawĩra maingĩ mũno rĩu ndakoragwo ngĩfasti na no ndĩraruga ndigũcama irio na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ciakwa ithire kũ so rĩu nĩ ndaigua ndĩ na confidence kau ngaigua ndĩ na confirmation this is the lady rĩu no ũngĩkĩra andũ nĩ ona matingĩkĩona tondũ rĩu marona ũrĩa wĩ mũremi ũraigua ũrĩa marakwĩra nĩma rĩu niĩ ngĩmwarĩria ngĩmwĩra tondũ rauga ndigana na mũirĩtu ũcio rĩ no niĩ ndeigua nĩwe na agĩkorwo Ngai nĩwe andathimĩire rĩ hau naho atĩa akĩnjĩra korwo nĩ ũguo rĩ ona ndakũrathima na angĩenda okorwo nĩ ũkenda kũhikia nĩ sawa niĩ kuma hau ngĩigua ndaheo marũa ma gũthiĩ na mbere na cabi rĩu nake ona ndarakaraga tondũ nona nĩ ndathi ndamwĩra na ndona ndĩmwĩrĩte ndĩrenda twarie rĩu kuma hau tũkĩambia gũkĩndĩti akajũragia mũirĩtu wakwa hana atĩa ndarĩ o sawa rĩu ndingĩendire anjũre ona hanini rĩu niĩ ngĩambia kwĩririkana na ndimwĩre tondũ ndona angĩhĩtia anjũre nĩ ũguo ũgĩthiĩ ũguo o process-inĩ ĩyo 2016 akĩohanda rĩu kuma hau rĩu maũndũ rĩu magĩthiĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ndĩrera tondũ ndigũkĩenda twambie gũkĩhũhania na andũ no rĩu ũngĩkĩra maũndũ wĩhithĩte nĩ ũninaga some conversations rĩu kuma hau tũgĩkĩambia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre o wega o tũkĩndĩtaga no nĩ ambire kũmaka mũno rĩrĩa agĩire nda akĩamba akĩhaũka no niĩ andũ a kũhaũka niĩ nĩ gũkena ndakenire tondũ ndamenya nĩ ũguo rĩu ndekĩra na mwarĩ o Nyandarũa akĩohanda rĩu twarĩ o Nyandarũa oi reke twambe tũrũgame o hanini tũthiĩ break nĩgetha tũgĩcoka rĩ Vero twĩre atĩrĩrĩ no werire mami wanyu kana gwathire atĩa nĩ ũgũtwĩra wona twacokereria rĩu nĩ rũgano rũthaka mũno rwa Veronica na Benson o ta ũrĩa ngwĩraga andũ marutanagia kũnene mũno ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mauga ta tĩri wa kĩoro niĩ nguga ta Benson na Veronica kũraya na atĩ nĩo aya mũthenya wa ũmũthĩ haha nĩo maratũhekĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ gĩkonainie na wendo na tũtanambĩrĩria kwaria nao nĩ ngũmerĩte ũrĩa thikũ ici social media rĩmwe kĩhiko kĩrahana ta kĩrarema nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ matarakorwo hihi na ũndũ mwega wa kuga no rĩrĩa waikarania na andũ erĩ matuĩte itua rĩa gũthiĩ rũgendo rũmwe nĩ ũrona kweri harĩ na ũndũ mwega ũtigarĩrĩire thĩinĩ wa kĩhiko kana harĩ andũ erĩ mendanĩte na nĩkĩo tabarĩra ĩno ndĩrenda ĩgũkinyĩre nĩgetha ĩgagũthomithia kaũndũ kamwe kana twĩrĩ nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwagĩa na ũndũ negative tũkageria kũrora mwena ũyũ ũngĩ positive tũgĩthiĩ break ndĩrenda ngũririkanie atĩ kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaũra tũrũgamĩrĩirwo nĩ
kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ngukurete twina projects kuria Nanyuki Matu ona ningi mwena wa Malindi Precious Gardens uririkania ati nitukona site visit mahinda kwa mahinda na hindi yo guko ari muthenya wa Saturday ria tukoragwo tugithie na ndege o nginya kuria mwena wa Malindi tugakuonia migunda iri rikuo na migunda yo iri na face 3 Face ya mbere turendia na ciringi 200, ya keri na ciringi 150 na ya gatatu tukendia na 120. No angiko ugukorwo kiriha cash thogora ucio ni urakorwo kirengwo na ciringi 20 nigetha we ugakihota kuriha rimwe no gathie na mbere na muturire waku na ningi within 90 days ugakorwo wewe gwatira title deed yaku na uririkane Golden Dream ni kambuni igaga kiriko kiayo na ugakorwo ati we nduri hindi ukerira gukorwo we hamwe na Golden Dream ni undu horo makiria hora na beno 0721870822 waranirie na director no Fred Kahura nigetha kuyohoro makiria nturacokereria ni maura ngemeranithia taito ndire akinya ndukamake taito ni kuma na ritwa riau riakwa basawa ugigira taito na hau uguo matu mwathani agozo mbiretu ucio ni anjekire wega ndina miaka 30 ndina taito ri igikinyia 60 stadium mulima ara githaka asa no akiona ni guku ndagiuka na hau riu ndenda karatathi kau tondu kuria ndonire kia bara igiri ona guku ngwendaga bara igiri ngaka ngorova riu ni ngakigia gata korwo ndi mundu muthaka Nitwacokereria na part 2 ya rugano rwa Benson na Veronica ririkana ni matwira wego kuma haria marutirie kuria cukuru wa Demi okuria Demi o nginyagia riu haha turi muthenya wa umuthi na ni ngatho muno kuri inyweri tugukinyite haha hati Benson ni eririria kana nawe Veronica ni wohanda na wahahuka muno wa makiria niki tondu ithuothe ni tumakaga Kejuge ndamakire tondu nona ni nderigagirira guthie campus riu ndambire kuona Ngai riu giki ni ta kiroto giakwa kirathi gikuite ngicokera ngigwa ni ucio ni ndagia ndono korwo ndagia na mwana kiore nyendete ndambiri ni ndamakire muno na okorwo nta uhoro wa kanitha ni kanitha makiumwiritu mwega ndathia kanitha wa Catholic ona tukiditago na turi na maundu mothe twari andu akanitha muno to ni twigite Ngai mbere thini wa maundu mothe so ntwarigagwo andu mekuga atia na oho karoreke njuge ni twa njukuga kaguga ntwacambire especially ni ndita mwiritu to ni mwiritu aha gicagi-ini atumia gicagi matigukia kumenya mwiritu he uria hana ndaigwaga ndeto cigoka cigakinya kwanyu ningi ukaigwa nginya wina stress pio no twacemana kiri ndari aruga arajirona ni wega nginya ni ahire mwana ritwa this a man who walks with faith na nikyo ndimwendete Karo tondu nginya ni augite tukaheo kahi na agitwo Jose and that is what happened yeah wow na kirona reka your first born ni kahi na ni nginya ni arani encourage muno kajirona ni wega ndira mwina ake ukaigwa ni sawa toni ayo rwathi we kawai wethikira alafu nginya gutiri mundu nderire ndikwira my mom no ni ngugicoka njuke ndimwire thutha-ini na ni aciari ni mamenya ni gweterera metagirira kwirwo ni mamenya wamwira ni ugite ni akuonete azite ndirakuonaga no ikorwo ni ya mwana kiucio tondu mwana kio ni okaga muno gwitu alafu no igwa hindi arathomithia hau secondary he sister yakwa wariho no ono kari ni aroka akamucoach nginya horo wa mathabu so alafu agakorwo ni endekete muno gwitu muno so ona ndiga ni hari kaundu goka nginya na muciari ni etikirite mundu uyo na akikatia alafu ni ani supportaga muno maundu-ini maingi so ni tetikirikite ya mamide kumakate toni gwenda twika muritu ya no ni akenire mwacokire kumate mwena wa Nyandarua mwambiririe muturire guku Nairobi taumire haha riri cukuru cia hingagwo mweri wa 8
cukuru ciothe both secondary and primary na nini ndamenyaga ndahinga ndigũcoka tondũ by then pregnancy yari 6 months nitwendaga gũka twambĩrĩrie mũtũrĩre na gũkũ na nĩtwabangĩte tũgũka na gũkũ Gĩthũrai so hĩndĩ ĩyo mweri wenana nĩguo rĩu twamuvire tũketha tũgĩũka na gũkũ na tũka na gũkũ kengwire Karoti atĩ he nyũmba atĩ twaigĩirwo ti atĩ he mũndũ twĩrĩte twethere nyũmba na kĩndũ sababu ya menya na gũkũ Gĩthũrai ndũ yathomagira ha KU so nĩ moe gũkũ Gĩthũrai nĩ kũnginya moka thoko mũtũrĩre gũkũ at least nĩ tuga nĩ cheap so nĩ anjĩrĩte tũgũcetwo mwena wa Gĩthũrai nĩgetha ona ingĩgacoka cukuru rĩ ngaumaga o hau Gĩthũrai ngathi KU of which nĩguo kwa happenire so twokire tũgĩetha nyũmba mũthenya ũcio na twakinyire gũkũ thaa cigana kĩndũ thinacara kuma Nyandarua tondũ tũtiamenyete nĩ ũguo bari na nguo ndĩna nguo ciakwa ndĩna mbembe waru nĩ ndĩramenya ndathiĩ kwambĩrĩria maica ndĩramenya ndathiĩ kwambĩrĩria maica so nĩ ndokire ndĩna na hĩndĩ ĩyo gũcoki thutha hanini ndirĩte mami ndĩ mũritũ no rĩu ndacokia kũmwĩra ndĩna gũkũ so niĩ ndamwĩrire ndathiĩ gwetha wĩra na ndiamwĩrire ndoka kũhika rĩu ngĩkĩmwĩra he tũbebe twaru na tũgĩũka tũgĩetha nyũmba na tũkĩona tukihota kuriha na tukiriha deposit the same day wona ũrĩa Ngai atũrutagĩra wĩra tukiona nyũmba na tukiriha tugetha gĩtanda gĩa second mwagũrire mũthenya ũcio gĩa second ndirikanaga mũno gĩacokire gũtũma tũrĩo nĩ ngũngũni mũno kĩarehire ngũngũni mũgĩkĩendia kana mũgĩkĩbiumigĩti cokie tũgĩkie nĩ kwendi nĩ twendirie ya thutha-inĩ nĩtwacokia tũgĩkĩendia na tũgĩceto o mũthenya ũcio no igua tũtiararire nja twetha nyũmba tuona mũkinyĩte thinacara Ngai ona tigũkĩgeria imagine tũkahota kwanĩrĩra kĩatĩka agatũhingũrĩra nyũmba no nĩ gacingoru tũgũthambia ndagĩka na tũceto na tũtiagĩkomire thĩ reke njuge ũguo tũtiakomire thĩ onakorwo tũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũrugĩra tũkĩrĩa kamũkawa karĩ hau tuka tũgĩkoma mwarĩire gatũ angĩkorwo no ũririkane twarire ndengũ ndirikanaga wega biũ ndengũ na cabaci na cai na mũgĩthiĩ gũkoma 50 tũkĩona nĩ Gĩthũrai mũtũrĩre nĩ mũhũthũ tũgĩthiĩ tũgĩkoma rĩu yarĩ the first time kuga atĩ rĩu nĩ twahikania it was August date 25 August 25th na kwarĩ 2016 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũcelebrataga our marriage anniversary good koguo rĩu mwĩ mĩaka igana 5 years rĩu August ĩno tũtigũkinya 6 congratulations njĩra atĩrĩrĩ Benson nĩ waruta mũndũ Nyandarua rĩu nĩ muoka nĩ ũcokire campus nĩ ũthire na mbere rĩu na thukuru 2016 rĩu ndakoragwo ndarĩ rĩu nine mwaka ũmwe rĩu no nĩkĩo ndamũrehire na gũkũ tondũ rĩu nĩ ndeharagĩria nĩ ngũcoka cukuru 2017 rĩu ngĩmũrehe na gũkũ ningĩ rĩu ndonaga na gũkũ arĩ wega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩkĩmũgia gũtirĩ stress atĩ nĩ ekwarĩrĩrio ũguo rĩu ngĩona na a new place a better rĩu ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndĩũkaga ngoka weekend rĩu every Friday ndarĩkagia kĩrathi ũguo njũkĩte na ndakinya kĩndũ thaa 2 ũguo thaa 3 hwaĩ-inĩ na tũgĩthiĩ na mbere ũguo mwaka wa mbere 2016 ĩgĩthira na rĩu 2017 tondũ rĩu nĩ ndakonfirmĩrwo nĩ ngũcoka cukuru ma 2017 September rĩu niĩ ndiakĩmũrehagĩrwo mbembe mũrehera rĩngĩ matumbĩ matunda so kĩndũ gĩothe kuma na kũrĩa mũciĩ no ndiakiuga rĩu kũrĩa ndagĩtwara tondũ ndiakĩrire mũndũ kana nĩ ndahikania kana ndihikanĩtie so rĩu niĩ no indo ndarehaga rĩu ndahũthagĩra njanja tondũ my sisters maikaraga na hau Mũmbi rĩu ngauga nĩo ndatwarĩra no ndarehe okorwo ndarehe tũcuku ta 5 ũguo ngagaya kamwe ngamatwarĩra kamwe tũgĩtũna nĩ ũramenya kũrĩa ũratwara ndamenya kũrĩa ndĩratwara kana ona rĩngĩ ngaga kũgũra kuma na kĩndũ mũciĩ ngathiĩ ngagũra stage ya Karao rĩu harĩa nguoera ngari cia Nairobi rĩu nĩguo ndekaga rĩu continue ũguo rĩu nginya rĩrĩa ũkire kũheo mwana kĩheo mwana ndikwĩra mũndũ tũgĩthio wega nĩ wamũhiũhĩrie rĩu wĩ wiki rĩu hau kana waugire rĩu kuma hau rĩu kũmũhiũhĩria
no story ingi tondu mundu twerire sister yake uria munini tukimwira onake ukambire kumaka tondu ikani muritu riu akimuhiuhiria na ni riu ngimwira ni to na guku ndiwikaine nguthi mwena uria wa Karau thie ngethe mbeca tondu wina mundu wa kuhiuhiria ri ni bata ni gwetha ki kiria mukuria niguo riu ngigithi na kuria ati ne mbeca ina kuria iri to hakiona gicagi gicagi wira niguo kwa muingi mbia gutiri niguo riu tuking'ang'ana na kio mwana wega na mwana kinene akwenda ikarita mweri umwe niu nirio ndacokire guka around December hau to mwana to agiciarirwo November mweri 12 riu ngioka ikaranga to riu yo no iri long holiday cia kiriku nene cia Matiang'i riu ngiuma hau ngikate riu kiambe kuona riu ndi hakuhi gucoka cukuru January riu ndiagicokire mwena uria ungi na murutwo ni agicoka uria sister yake to akire murutwo bado na tukimwira ndugathi kuga ndugathi kuga ndukere mundu ona we uria wona ri ti undu wonete no guo mora thomaga na horo ucio no athirira tanjira atiriri wamenyete ati agaguko kari kana kahina nginya gakaneritwa Jose Jose ni my father na undu ungi ni nduire na witikio ona second born bado no kuhetwa hoyaga na ni kodire gakirira oi to ni ndetikitie ona igya gwika ati fata ndahoya Ngai kindu ri na witikie ri ni ukuheo no ndungihoya riria maundu wambirie wahanda ti ni wahoya kiria urenda ni ukahoya utahandite niguo nigetha ukihanda Ngai akakorwo akimenya kiria gwikira wow na gikikahekeritwa na wakinya April riu niyo nderire my father na ndambire kumuonia bica-ini ngimwira uyu niwe kinyuria nini atia ngimwira kana akwa kana niwe ndiratwire agikena muno akijira na riu ri nyineku ona riu ni ya mbere riu to ni arigo to ni ambite akona riu nona ndarehe muiritu na guko ni ambirie kuona riu ndirathi akijuria thiku ici wainuka tene ni kwagirite muno ti tatene to riu ndionete riu we ni waguruka riu uria urakura riu ngambia gukaga ati gukaga tene ona akiona ndacenjia akiuga thiku ici ona no ugano ri riu ngikimwe explain na ngimwe akorwo githurai na ndia kumuona weekend akijira kumbe niguo twaraga indo ni arugeire wagikirogera ngimona rimwe akijira iko niguo na akihebia onake akijira mutumire ici umene ni cia kana wow na ngikiona ni ati kindu ucio ngiona ni ati kindu ucio very positive na agicokeria Ngai gatho muno rugi ngimena ni goka riu ningamurehe nigetha umuone riu na no amutwarire ndamutwarire April to riu ni ndona ni ati kundu ucio positive riu ngikimurehe to riu ndambite gu test waters nyone kuhana ati ndona SF positive riu ngimurehe na riu agikona na agikena muno wow so Verono wagia kanoro wega na moikaro guku no wacokire guthie mucii we ni agutwarire kwao no wacokire guthie kwanyu nigetha mami wanyu akimenya officially riu ni ugeire kana na geto Jose ta baba wao after twathie kwao ntwagithire tukiamukirwo wega ni the father no na gwitu no gucoka thie kwanza no yukundwara ni thie kumunengera ngari aje atwire tuthie kuria gwitu no itikuraihu ni ta urio ngikorwo 44 na 45 mukagayani ni farera riu farera gwitu ni rui so kwina murimo na kiugo ntuguthie gwitu na nao makene wow kana gakeri wageire ri kana kakeri ndagire 2020 ndugendo rukoretwo ruhana ati riu tatwirei uguo muri ihinda-ini riri ri okuma haria ha kari ga single room kau mwakombore na muthenya wa mbere na thaa ici mwina mucii wi haha muthaka tatwire rugendo ru Ngai akoretwo agikinyukia na inyuĩ atia ke njuge uguo uga ni Ngai ukoretwo agitutwara o wega o ikinya go ikinya na reke njuge undu wothe mungirekereria kwi Ngai no haria tugukwiraga ntwahoyaga twi dating site hindi twahoyaga twaditaga tutiengiatigania tutahoete no of course ntokiraga Ngai mibango itu na ni ukiwe uthianiti na Ngai ona wambiriria haria thia agigutwara gukiro na gikiro
so reke njuge kuiga Ngai mbere thĩinĩ wa maũndũ mothe na gukoragwo na communication ni na my husband ni tondu reke ngwire Karo nyumba ĩngĩaga communication mutimenyaga what next ni kwaraniria ona hĩndĩ muhitanitie kwaraniria niko kurehaga solution so communication muno kwaraniria kuingi na Ngai muno rugendo rutikoretwo rwĩ ruhuthu reke njuge tono igwa mwanake uyu ni egucoka kedimute muthuri wakwa ni acoka cukuru 2017 so menye ni atigana kuri arona gatubesha na kuri uguo rathomithagia ka high school kau so ni okena guku anjire urecire tugwika ateri to ni anjuririe uguo kimwira urona twiki atia no riu ni kurania ciuri uguo kijira ndathi cukuru tondu ni ndiumaga hwaini ri ni ndiukaga ngathi kwendia kahua na ni gwekire kahua kaka yes gaka kendagio gakombe 10 kahua ni endagia ndirikanaga muthenya wa mbere tutakariganirwo abie kwendia kahua kau gathiriga githira gothe wow gothe no na riu gakimuhe morali wa kwenderea ona ikorwo ni guthiga gatigara ri no reke Karo ngwite tutie twararira undu ria njokagiria Ngai ngatho muno tutie twararira oroho nani gacagacaini ono ngwambi kuruga githeri no guku hindi yo ndikanaga mwana ari wa 5 months kamutiga tene kaka gakeri gaka first born kamutiga tene ngathi kuria Githurai tugathi nake before ari agithie cukuru tugathi uguo na rimwe ni tukurirwo twathi gwetha mbembe nigetha njuke hagire githeri ndikana nginya he muthenya ndahagite githeri gigitwo ni mburi mburi cia guku no njiko yalatia hare muikaraga ikigutha njiko kana twari double room riu tugakiga hau nja tukendiria hau iyo ke guthite giothe gikigwa mutaro ndungierera ona kiningi andu ni marona mburi nayo yare hathara kai waiguire atia kijiga ndaiguire uru au turdo igekire tugigithi na mbere tugikenderia gatheri uguo gutire itatheko tondu riri mburi iyo ri anjira ndi yaumite naku nayo kaga tukamihura igathie nayo tukamihura igathi tondu gari giburi kimwe kinene muno na kingihura mundu kigutha nyungu ikigwa still challenges cia muturire Karo thia ju na no nginya Ngai akugeria hau nigetha in your present life now no hote kuririkana yo ta testimony nigetha iko he mundu ragera undu cio muthiri akeikira muoyo riu na haria we uri ihinda-ini riri githeri ni twaruga kahua ni arendia Ngai nikamaga kuhindi ndaruga githeri ugakoragwo na faida ya ciringi 50 kai urutite nginya makoro urutite nginya guthia atiri Karo hindi urendia tuindo tunini ri tutikona faida no hindi urendia indo nyingi ri ukora icio ni irakuhe faida iki igakuhe no twakiumiririe nginya tugikinya handu tukiuga reke tutigane nakio to kiranogia bure ona korwo kira 50 no 50 ngiteithio undu munene reke njuge riu tugitigwa ni urendia kahua Karo ni njikarite muturira wa gutigagirwo nginya 50 na igana rimwe na ndari akora nyumba itari na irio ndiye gwathia ona muthu ni turanagia gwathiaga atia tondu watigirwo igana wina mwana kwina breakfast igubatara nyumba iyo kwina ranji kwina supper na ndari okangamwira ati tutie kindu tungiria ndimenyaga uria ciganaga wagayaga ciothe ikaigana cikaigana no ndungi ungenagia ni ati ona akiendagia kahua kau kana faida ya 200 tuona ndaga kuruta gicunji wa ya gibawa gaikia handu toikagi handu kamukebe kai Benson urereirwo kanitha atia ona ithe ari mutungatiri no nducio ni gungenagia muno gukorwo ena Ngai muno ona agakorwo gitongoria nyumba yake na Ngai so ifao kiu ni tukuiga by the end of the week ni gukora twinake 140 tugaciruta kanitha tondu ni otaithi itu na muturire ugithie uguo Karo tondu ngucia gibao giki waruta gitaithiri Ngai akarugamirira nyumba yaku gakoraga na igana kanire ratigirwo ni rira igana na gatuma mutikana rari tondu taithi ni rugamagirira maundu macio maundu maingi muno na muno kuiga Ngai mbere uguo no gwingihoya ona family cire ingire yambiriria ona marriage cire nyingi maigage Ngai mbere nawe wiga Ngai mbere nake ari guthia mbere thiini wa maundu mothe wow Vero, that is so powerful tatwire atiriri Benson
nĩ mwagerera mũtũrĩre ũcio ona no tũkwete some of the challenges you went through no twĩre rĩu ũmũthĩ nĩ kĩureka kĩu gĩtũmĩte family yaku ĩcangarare ciana ciaku ndacio nĩ thaka mũno Vero nĩwe ũyũ na ĩtagwo nyanya iganjo nawe nĩwe ũcio hau ta twĩre mũtũrĩre ũcio wa challenges no twĩre ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kĩureka gĩa gũkorwo kĩrũgamia family yaku. Wambere njuge niĩ kwĩhoka Ngai gwakwa ndirĩ ndona andiganĩirie ona ĩkorwo ndakoragwo kuo nĩ kaba ndĩmwĩhoketu tondũ ndirĩ ndona ndarĩ yani nginyĩte handũ ngaga piũ tondũ ona kũndũ kuona nyingĩ rĩ ũkuona kĩrĩa kĩraigana mũthenya ũcio tondũ ndũrabatara atĩ mbeca nyingĩ ũrabatara kĩrĩa gĩgũkũigania hau mũira rĩu Ngai akũrathimĩte. So niĩ ndakendia kahũa biũ na ndakendagia kwĩmbura kana gũtarĩ. Warugagĩra nyũmba? Ndarugagĩra nyũmba rĩu tondũ ndakoragwo na kĩrathi rĩngĩ kĩa he kĩrathi gĩokaga 6 rĩu gĩathiraga 6 rĩu ndona gĩkĩ nĩ kĩrahĩngĩca rĩu niĩ ona ndia concentrate mũno kĩrathi-inĩ kĩu tondũ yakinya 6 rĩu ndona nĩ mathaa ma wĩra rĩu ngauma kĩngĩ extend yani nĩ yakinya 6 no kuma ndaumaga tondũ rĩu ndambagia kwendia themwe rĩu ngakĩra my wife aigĩrĩre niĩ no gũka tuge na thiĩ ngendia rĩu ndathiaga kwendia kuona kwaura atĩa na no kĩwĩ ciwĩnji ya Gĩthũrai rĩmwe tano na rĩmwe nĩ ndirikana kwa andũ ndathire ngĩingĩra irima-inĩ na ndigĩgagũithia ona kĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ bũthi wa na tũkombe twaku twakwa rĩu nake Ngai nĩ aheaga favor ngagũrĩrwo mũno na nginya ona andũ makaigua kena cama na hatirĩ kĩndũ atĩ ndekagĩra kĩndũ kĩnene no ũrĩa ũrugaga kawaida. So gĩthiĩ ũguo he my cousin ni connected no nyona atarĩ Ngai tu endire kũhũthĩria mũrigo hanini akĩnjĩra no nyambagie coaching ya arutwo tondũ no ndakĩtũkĩte maths na sciences o iria ndathomithagia kũrĩa high school akĩtetera arutwo erĩ na rĩu nĩ makĩrĩhaga no na rĩu nĩ na gũkũ Nairobi rĩu nĩ marĩha wega rĩu tukĩona mũtũrĩre ũkĩambia gũka wega ũguo ngĩthi ningĩ ngĩona arutwo angĩ atatũ rĩu ngĩona mbia nĩ iroka wega ona tũkĩambia kũgũra tũindo twa nyũmba wega rĩu kĩambia rĩu ona kũrĩa wega tũkĩrigwo igana rĩrĩa twandagũtigagĩra rĩigana gatĩa no ndarĩga mũno no njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ aheire mũtumia very economical ti mwanake na iyo agan bado nĩ nyonaga ĩrĩ thiri imwe ya mũciĩ gũthi gũikara wega tondũ na mũtumia very economical ũramenya nĩkĩ kĩrabatarania ndarĩ na impulse usage rĩu ndonaga harĩ wega mũno na ngaigua itekũmaka tondũ natiga icio nĩ ngũmenya nĩ ikũigana rĩu tũgĩthiĩ ũguo na no ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma twathiaga ũguo ĩgĩkinya rĩu 2020 rĩu ndarĩ ndĩkie cukuru 2020 graduate December. Na school fees ndĩ ũraruta kũ? School fees njuge Ngai nĩ andeithĩtie tondũ rĩrĩa ndaruta wĩra secondary ndaigaga imwe ngekĩra account-inĩ ya cukuru tondũ ndamenya no ngũcikora na bado nĩ twakĩheagwo help na rĩu ngekĩra nuthu imwe nuthu ĩngĩ ngakĩiga cia mahũthĩro na bado rĩu ndĩ mwana wa mũtungatĩri na my father nĩ apasĩte tondũ nĩ apasĩte nĩ acokire gũpass 2017 rĩu ngĩthiĩ tũkĩaria na tungatĩri tũkĩheo ĩtagwo Children's for the Ministers Fund na ngĩkĩheo ngĩkĩrĩhĩrwo makĩrĩha makiuga nĩ mekũrĩha mĩaka yatiga no atigarĩte o mwaka ũmwe tu tondũ ĩngĩ nĩ ndakĩrĩhĩte so ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia rĩu iyo ndiakorwo na challenge no rĩu thĩna wa campus watũmĩrwo kuma gwĩ ministry fulani cithiaga ciothe bithi-inĩ rĩu no ũrĩhire ũrĩage cukuru na kana ũkĩreke cikare okũ tondũ na rĩu tita high school atĩ mũrarĩa kũu nakĩ tondũ no nginya ũkorwo na mahũthĩro mangĩ so rĩu tũgĩthiĩ na mbere na rĩu ngĩona mwena bithi nĩndahererwo rĩu ndĩratigĩrwo o mahũthĩro rĩu tũgĩthiĩ na coaching icio na mbere ngĩthiĩ nacio na bado no ndĩrendia kahũa ndiathire gwĩka atĩ coaching rĩu ndathiaga ndauma coaching ngoka ngendia kahũa tũikaikaranga bado rĩu covid yoka rĩ
tukiuga no tuge kana kago no to ni tuona at least tutire ha tutire horu muno no ri turakiona maundu no marakiongerereka wega na tukiuga tweterera ningi muno tugukugia na gap nene ya ciana tukihoya ithu twambaga kuhoya tutathiite itwa tukihoya tukiragia twenda kairitu na tukikahe nginya ritwa riu nginya ona ni koi twakoragia mutoto itwa na itwa na akaga etokari ni oyo uguo riu na tukika kuhe guciarwo ni twa confirm ite na Ngai akoragwo mwihokeku tondu tweaga kiria twamuhoya so na wale na munyaka tondu indi agiciarirwo hindi ya covid 2020 riu twerwo tutige guthi cukuru na ni riu ndonaga riu ni kurikia riu ndirarikia riu hote gwika maundu mangi riu hindi ya covid riu nginya ona ni twakoretwo twambia kawira na my brother wa wonire gucia no Ngai wa mutumire akihebia giga ka electronics tondu ndoni niko at least ya connect na wira wakwa na gagiuka wega hamwe na M-Pesa tukiruta wira riu maundu no maisha ni magicenjirie at least riu tutiragithinika muno ona tukiga mwana riu covid yo kari wira turahinga thaa imwe na na riu ni twari na irathi bado cia online tondu magwire tuthomage online na no wega no twagithomaga riu mwana agiciarirwo hau agiciarirwo April ide kamala fugiona riu ndwita mundu meraru ni tariri ndirakuhiuhiria mweri mugima utigwira kana ki nigetha ona riria ukuhota riu kwambia kuruta mawira ri wakorwo very comfortable uroka katiga ndamurugira kila kindu rucini kuhura nguo ni ndahura nginya nguo ni toru bia ciambia kuingira kwambia gweta mundu wa nanja ukahurire ni cost ingi na ati ndikuhota gukuhura ndahura nginya nguo gacoka riu gathi wira-ini akorwo ndina kirathi gathoma kirathi ngetira lunch time ngoka ngaka ate kirathi ngoka ngamurugira lunch gacoka gacoka wira-ini gacoka riu ngainuka ningi ngoka riu ngaruga sapa riu ndoma wira-ini ngoka na indo iria ciothe ndiraruga cia lunch koni cia sapa na tugithi uguo nginya mwana agikora riu nginya onake akihota kwambia kuruta tuwira ukahora na Ngai agiturathima uguo na riu 2020 yathira riu tugicoka cukuru na ngirikia na riu ndaki graduate 2021 na Ngai kucia akiri mwihokeku no onaga ona ita graduate twa graduate ga July ngithi ngiuria wira company etagwo Nairobi Enterprise ngiheo wira ngiheo internship ona itari na maona dietirio documents ndathire ngiaria na boss akini interview the same day ndathi kumuria akijira ndoke the following day ni ndakenete muno to riu ndoni maundu ni mathi maingiranite so ni ona ngioka ku graduate already ndaonete wira na no kuore nginya ri na no kuore nginya thaici na ngakenera Ngai muno ni wow amazing that is so lovely tatire atirire Vero muthuru waku ni atutariria atiri mwe onawe ni wako watwira ati mwe ni agugutigira igana na agakora ni uri bangire ndenda hihi kana no uhote kwira andu ihinda-ini riri ni maundu maingi ndimonaga online kana gukigwa andu makiuga ni ugukora andu ni maranyarara thuri muno tondu ni athire na gutigira 50 yo ukona ndikwe kana andu maica macio nimo maikara online kana no gukienda guthukania riria marauga te nie mundu ndagindigira 50 yo nie mundu ndagindigira igana nona no kaigwa mundu ga ni ngitigira igana no kugura credit no anyita ukaigwa andu makeo ungira mundu ati ihinda-ini riri we na muthuri wake marita hau na icio no cio muthuri arahota gutiga kwa ihinda riu tondu no cio angiona ungira mundu atia kiuria kiega muno Karo na ni wauga angikorwo icio nicio angiona aikorwo fiu icio nicio muthuri waku arona na tondu mugika maundu mwi hamwe ri ni ukoragwo kimenya muthuri wakoronire 300 maybe igana rari twara hana 50 ahuthire ifia igana gutigire aikorwo fiu hau niho hoti wake ukinyite ningiuga muonie wendo no mwende makiria na makiria wita mutumia muthuri umagara aikoni utiga tondu ithu mubi ni tutiga wona okoni gugithika wira ni wamba gutigwo ukauna iru riaku atumia tungituika akunaga iru ukaraniria na Ngai nima ukamenya igana riu nirio atiga no mwaka ungi kana mieri ingi githia ngari
Ngai nĩakamuhe ki ahote ona gũgũtigĩra no kono Amerika na matano so njĩre atumia arĩa ũrona mũthuri waku piu nĩ aragũtigĩra mbeca kona nini ukaigua na to ngĩcira reke ngwĩre kaba gũci appreciate na mũthuri ũcio ndakanoke nyũmba akorete nĩ mũrakarĩire ati kanona ndonaruga tona ndanathoma message giwa mũndũ akiuga sasa ati ona 500 akauga ati icio ni cia credit tu ni nginya thaa icio gabi kurigwo hi 500 icio iti mbeca nyingi so kaba ku appreciate kiu kinini ora mũthuri waku aragutigira aikorwo biu ni hohoti wake ukinyite uka appreciate no kamukenera na ndakanoke nyũmba atumia twira guturia mibango ũngĩkiumagara no ũthi harĩa gĩthura igũrĩ handũ hau kĩrero nyeni cia igĩrĩ kĩng'orio kogo hoti wa kũndũkinyita hau ndũthi wethe iria cia ine 10 ũhote gũsqueeze igana rĩu kana magana mau merĩ maigane tondũ nĩ ma mũthuri angĩona biũ ona kwĩragwo gĩkĩ kĩnini aiko nĩ ũkũhota nĩ ũkũremwo kũmanage gĩkĩ kĩnini ona kĩnene ndũkahota ũmanage kĩu kĩnini na ũhithe njaga yaku gwaku karo ni gwaku tiga utindo kienda guthi kwira andu aria ngi ndigiro igana tondu meme gukuraga ngoro fio akwira igana ni ndigiro ici na ici ukahitha njaga ya gwaku nigetha we wakira gwaku katarani igana riri ngugayani atia magana maya meri ngugayani atia na ni family yaku ndugakurekeaga yeah. Wow, thank you. Na muno nginya gwatwira ku Nairu mundu akamuhoera no kauga rathimo. Wow, thank you. Tajirai atiriri mathano mari kiondo kimwe rimwe matiaga ukongarania etiguo neguo andu ona mendaine muno ona brother na sister ne makinya handu rimwe mugekora kwina to differences na ni wega ona mwiroreri akimenya uguo ndaga gwake gwa githuka ndaga kiuga we ni andu acio re mendaine ona matihitanagia tatwire atiriri Benson ni gukinyaga hindi teo na gwakinya tario ri mucuvaga ati mathano no nginya mangĩkomarania na to mathano na macembe kana kĩ yothe na especially taru kĩhiko-inĩ nĩ andũ erĩ anene macemania na otoria thũku mauga andũ ngĩthomithia ngui ngũrũ tricks njerũ ũguo mũndũ harĩ ũrĩa oĩ harĩ ũrĩa oĩ na nĩ mũkora rĩngĩ nĩ mwagiu tondũ rĩngĩ we arenda ũũ na ndirenda ũũ na mwakora rĩngĩ nĩ mwarakarania so tutiaga rĩngĩ kũrakarania mũkaigua rĩu temperature ci igũrũ mũno no twarakarania nĩ tũcoka mũndũ ũgekirĩra no niĩ rĩu ũrĩa ngoro ngĩka niĩ njugaga niĩ family nĩ ndambĩrĩirie ũguo no nginya ngatake that responsibility ya kuona maũndũ no marathi na mbere wega to ithe ti nĩ ndamwĩrire nĩ ndenda kũmũhikia na ndingĩenda atikinya handũ rĩu atĩ rĩu tũkorwo nĩ contract yathira so nĩ ngeragia ona korwo ndona nĩ ndurirwo mũno ngagũithagũithia marakara na tũkaria nake tondũ waga kwaria nake no arie na mũndũ ũngĩ nĩguo no wakũmũthikĩrĩria mũno kwanja no wakũmũthikĩrĩria rĩu niĩ nyendaga ngakorwo nĩ niĩ athikĩrĩria ndĩ wa mbere na tugasolve na tondu gutire mundu wa tweraga ati ni turenda nari no ithu tweranire ithu enyewe uguo no ithu tugusolve maundu maitu riu tuikaraga thi tukaria tukahwania tukauga we ugire uniki ni ugire uniki tukauga riu tugwika atia tugethikirania na tugakena na horo ucio gathira actually twekirire riu gutire kunina muthenya umwe tutekwaraniria na undu ungi ona go murakarite atia akorwo muthenya waku wa kuhoya twithitoro ukuhoya na marakara maku no ahingi uria wow no nginya muhoye o muthenya no nginya no uthome bible no hoye akorwo ni muthenya waku no kurakarite ono ngathitie nginya ko ngathitie atia no nginya hoye mundu angithoma handemano anyway ona thoma handemano sawa no uri ho no patano no hoithie tugite wow tatwire atire tutano kare nki kaingĩ kirakaragia Vero niki kingi murakaria tatwire kaingĩ kira kingi kimurakaragia ri ni tuge rĩngĩ nĩ uga kaũndũ rĩngĩ ndacokia rĩa tekwendaga mũno kana rĩngĩ ndakorwo rĩngĩ ndinathikĩrĩria ndinaigua ũrĩa na nĩkĩ athuri marĩ weakness yo matithikagĩrĩria weheaga rũgano no kaingĩ rĩngĩ no anjĩre ũndũ ngorwo nĩ ndawĩigua rĩngĩ nyambe ndĩwĩcirie no ngũmũcokeria no rĩu nona rĩu ekwendaga nja thaa icio ĩni na nja ndaihu na nja ndaihu yes na no
riu akona riu ndiramuthikiriria riu no nginya ndimu explain na ndimu njiguire na riu kindu ki agenagiria ona arakara ni athikagiriria she is a very good listener ni athikagiriria muno na twari akahore ndaiga maundu ngoro-ini na riu nikio gitumite nginya tukinye hau tukirana gutie kuiga maundu ngoro-ini tondu twaikara na maundu ngoro no ithu tureka na twiranaga muno umenya wakua we no ora na riu no nginya wike ate ukenere muturire thaa ici twinaguo tutanakora. Yes. Wow, that is nice. Angikorwo no nginya mundu ahoithie kweri hau mundu ndari na njira ingi ona angikora akarite ate Vero we mwena waku ri wendete mu solve differences na njira iriko na ni ukurikiria na gutwira niki wonaga gitagukenia Benson? Ni hari differences rire twarakarania nike njuge haha we niwe ukoragwo wa mbere kunjira riu ri ukwenda tuikare o tukiranire ni ukora muno ni urenda gukurio wa mbere ukamba gwitua taringi ni gutumirwo na message ukamba gwitua na ndona miona akahura thimu none kubidi warie uthi atiri karo ni ukurakarite na taingi akuhura ningi ukwenderithio tumarakara turia munigana ni muikana no finally ugakora ni mona haja toni mundu ria witikitie ati ona ni ndietikitie ati ni wega mugaikara nyumba imwe thiku igathira ingi nginengi mutiraraniri turona ciana cianyu no imuthomaga kwanza our first born very sharp na ni amenyerete ithu tuikaraga tukiaragia na ithu na ni amenyerete nginya mikirite ya maundu ni hamwe na ithe kuruga nginya gwithamba ni amenyerete uguo. Wow. Riri arona tutinda muno kumonia ta ena difference uni tugeragia for the sake of them and for the sake of us. Yes. True. So jerere nyona ijega muno ya gusuvu ni yo kwaraniria tona ni eguka eiturure uge maybe direkire undu fulani na ndirekire undu fulani tukona haja. Yeah. Niki uwe gitamukenagia ati deko uma kabadi themete kiu ni kiuria kirito ai kiu ni kiuria kirito tondu Benson akarakaraga muno akarakaraga. He's not quick to anger, let me say that. Yes. Na maybe kindu kiria gitamurakaraga maybe ni hindi utuhitanitie akahana we ni arenda musovu no we ndurenda guthikiriria hau ni hamurakaragia makiria ningi. Yeah. Wow. Kweli umuthomete biu niki endete kuria ni nyandano ni kwa waru na kiria icio na ndenda gucigwa icio ndenda gucigwa kiria ndete muno ni gakima gakorwo na tu greens na hota wikire kanyama hau kando. Yeah, no aturi ariaga bata ucenjerie togero. Wow. Even niki wendete muno? Wakwiri niki endete muno? Gatheri. Tete gatheri. No wako? Ona kale 1 2 3. Ona kale 1 2 3. Kwanza gekakarage gatheri. Kedete muno. Niko. Tatire Benson. Ungiheo another chance in life tugitiri hari. No ucagure Vero? Ni otoria nduire. Ndona mutu mwega take. Na igiro ndimucagure no ndimucagure ringi ona ringi na ringi. Yes. Wow. Iwe Vero ungiheo another chance in marriage. No ucagure Benson na niki? Karoria kiuria kiagana ni kiuria twanorania. Ona ithu turi enyewe. Reke njoki na kuga no bingicagura na woria niki gitumi ni giki. Wa mbere ni mundu wendete muno horo wa Ngai. Na ndakwirwo kuma tukiditi kuma ria ndamumenyire ni mundu wendete horo wa Ngai. Service ya Ngai ndathakaga nayo. Na to Ngai kanitha-ini ni Ngai nginya gwake mucii. Wa kere ni mundu ati ona ria ndanakona weaknesses tondu ndoko ndanakwira ndanakodi murakari muno ndari give up on me ndari ona njira irigirite marinyu akoretwo tu akienda kunimotivate na ni mundu ukenagirira riria arona atiriri maybe he undu ingienda gwika ita mutumia taru ona ndamwira no nyende gupursue cause fulani ni mundu onanagia ni ekira interest hari undu ucio so ni endete kuni encourage muno na muno he's a family man. Benson ona riria auma wira tene etuge ni athire wira tene thaingi wathira handu gutumitwo kaboke guku ti mundu uri kuga ati ambike ikare nako auga the best friend of him ni
Wow. So kaboke guku atinde akinjikaria angithambi indo ngiruga twi nake guku. So ni njigua ndimwendete muno tondu ni aheaga time. Yeah. Wow. So for you you'd say marriage works? It works, Carol. It works, na ni ungeturia maybe sababu fulani zifanyaga marriage work. Why? Ni wa mbere ni wendo, kwihokana, kuiga Ngai mbere. Tono na waiga Ngai mbere ni arihotaga kumuonia maundu maria magirire. Na muno kumenyaga ati kihiko ni giaku na muthuri waku. Kihiko ti giaku na andu aneiba. Kihiko ti giaku na aciari aku. Tondu na ndigwiciria kuma ria twahikanire ni turi twahuria mamithi mwaga twikanire. To solve between us. What exactly what you are told by another couple. Umuthi. Yeah. Thank you muno. Nima tondu mami wanyu na no atinde ikwariria. Ona no wite Karo ha atinde ikwariria wite wa muratha ikare hau akwaririe the whole day. No mutatwite matua. Ati ni individually, yes. Kana ni mu solve differentiation mutingishitua. Mutingishisolve. So inyueri mukamenya kihiko ni giaku between we na muthuri waku. Na communication itaraga. Mugakona communication thini wa kihiko kianyu. Tondu he undu mwe nyendire ningi muthuri wakwa. Ririoka anjirire areke akinya nyumba ri tuigage thimu aside. Atinda na kuwira-ini maybe ndatinda guku ndatinda na thimu atinda na thimu. Reke tucige kandoi tukona time ya ni nake. Ya kwaranirie tukimenyaga ni mibango iriku twi nayo. No ndungi tukorona nginya time ya ciana. Ni igua aceri ni maingirire thimu-ini muno, especially igua ya nini. Urenda gutinda TikTok, urenda nginya ciana ikagaga time ya guciariria. Ciana icio mukaga gucirunga mitugo ciinini tondu mutirona time ya gwika ati ya guciariria. So ningi hoya couples aikoro fiu thimu tio raruta nayo wirari. Reke wakinya nyumba mwambe mumige kando. Nigetha ona mukona time ya kubuildana indi gutira gukoria ni kwendana. Ya ithu twitikitie kwaria kuku igi. Ni kwendana. Ndi twaragia kigitathira. Ni wendo ni connection iria Ngai ekirite thiini wanyu. Tucokerie kiuria kiu nigetha tuhinge. Marriage for you, would you say it works? Na ungiuga niki kiu gituritie wendo ucio wanyu na niki giki gitumite tithero muge nima marriage ni kindu kiraruta wira? Okay, ni njuge ati uguo niguo ngoragwo njitikitie marriage works tondu ni kindu kiambiriirio ni Ngai. Uguo Ngai ndangiambia kindu ati gitararuta wira. No nawe no wagirire ukaikara ukiririkanagia Ngai uhoro wa your marriage na ukorwo we willing. Njuga kihiko ni willing buyer na willing seller. To muthuri niwe wenda kuhikania nake mutumia etikira na nikio upropose agirwo. So we umenye waingira in an institution na no nginya umirimire na muikare mwendanite. Uria wonire wendo wake ambiriria ri urimire nginya mwisho. To mungiaga ku urimira ri no nginya muri kinya handu mukiate munoge kana muone gitagitari na bata. Na undu ungi ingiuga reke kihiko gianyu gikorwo ni kianyu inyu enyewe. Riria wambiriria kwira andu angi uria muhitanirie kana uria muhana kana uyu ungi ahana meguthi mathukiririe and at the end ugukora ni wambia kunyira mundu ucio ungi. Na nona wero ni mundu ona otoe kuria murutanite. So reke kihiko gikorwo ni kianyu inyuika na mukahoyanagira. Na wa muico njuge we ta muthuri we niwe waheirwo wira wa kwenda mutumia. Uguo tiga kwenda ati ugage ndurendwo muno ate kana ki. We niwe wira waku no wa kwendana. Na wenda mutumia waku uturia Kristo endire kanithari. Uguo ndurenda mundu ati to ni mwega tondu ngiona mundu 100%. Ni wone haria urona hatira gukenia ugeri kumuthondekerera. To njugaga queens are not born, they are made. So you make your queen. Na we ta mutumia we niwe guthondekerera nyumba yaku. Na wona ni wathondekerera onake muthuri ni ekuona we wa bata nyumba-ini iyo na ukamuhe giti o uguo tu. Wow. Yes. Thank you so much. Tugitiri hari ni uri karitwa gake mwitanaga agwitaga Vero kana karitwa karia kega gwitaga u twitanaga babe. Wow. Na nginya ora ciana niguo citwitaga rimwe. Igagweta kanini. Koka karigagwo niki babe. Riu ukora ri wagita babe. Ugecide twegara karita no niwe ni igwe ithitanaga. Tondu kamenyete niguo mwitanaga. So ni twamenyeire gwitana uguo.
ya babe. Wow, good. Ona ndoka niguo njiguire wa mwita. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũmũhost. And I wish you all the best in your marriage. I love your story, very interesting. Kwari Ngai nĩ amũrutĩte hanene nginya hau mũkinyĩte. Ndiũĩ kana he kaũndũ itanamũria mũndũ ũmwe angĩenda kũrĩkia nako. Harĩ kaũndũ Benson? Itanoria? Ũndũ ũngĩ nĩ bingiuga nĩ ũhoro wa gwĩka maũndũ hamwe. Ndũkende gwĩka ũndũ wĩika. Tondũ rĩu ona kĩrĩa gĩatũma I think mũtumia wakwa na igana tondũ nĩ amenya nĩkĩ ndĩreka. Tondũ waga kũmwĩra maũndũ maku rĩ ona ndangĩmenya. Rĩu akwambia gwĩciria ũrandigĩra igana tondũ rĩngĩ ũthũkũmire na waiga kũndũ kũngĩ. So nĩ amenya kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, ũtonga wakwa na kila kĩndũ. Na no nyende mũno ũndũ ũcio na tũrane even from Indians nginya ona ciana nĩ hoya Ngai ngatũma cikorwo ciũĩ kũrĩa indo citũ ciumaga nĩgetha ona cio cikũre ciũĩ gũkorwo na openness ya maũndũ nĩgetha hatigakoragwo na hidden thing. Handũ ha mũndũ akorwo na speculations eke mũndũ akoragwo na enotheria ya ũndũ tondũ ona ndũngĩambia gũcirithio nĩ ũndũ ũtarĩ ho. Wow, thank you. Na gũthiaga kanitha hĩndĩ ciothe na gĩcunjĩ toguo mwatwĩra makinya rĩrĩa kĩarĩ kĩbaũ no mwarutaga. Wow, nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ inyuĩ na ndinamũria mĩaka. Mũkũigua ũrukuga? We how old? Turn 20, right now day 26, turn 27 next month June. Wow. How about you, Benson? On May ni ndakinyire miaka 29. Are you for real? You guys are so young. Nĩ ngĩkĩmũgaire rĩa hithĩte gũkũ. Yakwa nĩ mũrĩigua mũthenya ũmwe. Na ndacokia ngatho mũno. Be blessed so much. Na no twende hĩndĩ ĩngĩ tũgoka thutha wa mĩaka igana ũna tuone how far God will have taken you. Tondũ I'm sure it is still a testimony in the making. Ni na Ngai amũrathime mũno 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 hamwe na twana twanyu. Asanteni. Ithuĩ twakena mũno mũno mũno. Andũ ao twakorwo twahostwo nĩ Veronica na Benson gũkũ kwa mũciĩ na twakena mũno nĩ gũthoma maũndũ matiganĩte. Twamenya ũhoro wa kwaranĩria, ũhoro wa gwĩka maũndũ hamwe, ũhoro wa kwĩnyihia na mũndũ ageterera kĩrĩa Ngai amũigĩre mũthenya wa rũciũ. Ningĩ ũkĩririkana hau ha gĩcunjĩ kĩu twerwo nĩ Veronica na Benson atĩ nĩ wega kũheaga Ngai kĩrĩa kĩrĩ gĩake nĩgetha akagitĩra indo ciaku na nyũmba yaku na andũ anyu na maũndũ maku mothe nĩgetha kĩu kĩnini wehokerwo rĩ rũciũ rĩ gĩakorwo kĩimbaimbeire. Na ndacokia ngatho mũno tondũ ona ni njuga rĩrĩa njikarĩte haha no ngoragwo ngĩthoma kaũndũ ona niĩ ngathiĩ gũga practice mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe ona gũtũhe ithaa rĩaku nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. We don't take it for granted and God bless you so much. Ũngĩkorwo nawe wĩna karũgano ũngĩenda gũtũhe ta Veronica na Benson, you're welcome. No ũkorwo ũkĩndũmĩra message kũhĩtũkĩra WhatsApp 0722919062 kana ningĩ no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra email address yakwa nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com na nĩ ngũkorwo ngĩkena ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwenda segment ĩno ya How We Met tondũ nĩ segment nyonete nĩ ikoretwo ikĩmwĩkĩra muoyo na njĩra itiganĩte. Koguo kumania na haha ngũririkania oro rĩngĩ kĩrathi gĩkĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dream Land and Properties Limited. Nĩ ngũgũtigana video ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkwo makĩria ũhoro wa project imwe iria tũrĩ nacio. O rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura na ngwĩra hĩndĩ ciothe nĩ ngwendete na urore magukumia. Kwa heri. Machakos is the place to be. Nikio Golden Dream Land and Properties Limited marakorehera project jeru neyo Matu Kithioko Baraka Gardens. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ mita 500 kuma barabara-inĩ ya Ramia Thika Garissa Highway. Kwĩna maĩ na thitima ũrigicĩirio nĩ aikari nĩo neighbors. Kwĩna mathukuru, makanitha ona mĩkawa na gũkũ no wake kana ũrĩme. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na toguo tu ndagĩka 20 tukuma na Nyuki Town ũgwĩkora Furaha Gardens. Broti iria nĩ cia 50 by 100 ihakuhĩ na All Budget Conservancy. Mũgũnda mũirige wega wĩna beacons na barabara ndeme wega na kuona broti gũkũ nĩ o mũthenya wa Jumamothi. Thogora wa broti ciothe nĩ ciringi 200 hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0729870822 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ngorofa ya 3. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort.